anakuombea mabaya, hamfanani. You are not the same. Wewe unawambia Mungu, Mungu saidia fulani, Mungu inua fulani, nao wako katika maombi wakikuombea downfall, hamfanani. Praise the name of the Lord. Wewe uko katika magoti unaambia Mungu saidia fulani, muinue tu, muinulia watoto, nao wako, Mungu tunaomba, wacha hiyo kanisa, wacha hiyo biashara, wacha hiyo gari yake yanguke, tuone ataenda wapi, tuone ataliingia nani, tuone atafanya nini. God, the Bible says, Apostle Paul said that our God is not God of partiality and he is just. Ngai witu ni ari hakiri. Ndugikorwo uramahoera mathie wega na umarakuhoera downfall, Ngai akuhe downfall. Mungu atazidi kukuinua. Ninaomba siku inayokuja Mungu ashangaze. Naomba Mungu ashangaze. Wanaokutakia kifo utore moyo. Wanaokutakia magonjwa uwe na afya. Wanaokutakia downfall Mungu akuweke pale. Hallelujah. Imagine mnachukia mtu mwenye baba yao anaambia nataka uchukue chakula hiki upelekee ndugu zako kule Shekemu. Anasema eh, nitaenda. Those people are not the same. Arorio neither. They da woe irio. Utwarire ario athoguo Shekemu akauga eh ni kuthi. Andu acio matihana ine. Praise the name of the Lord. Amen. They are the igathuka tigwo we wika we mwega. Amen. You will change the world. Amen. Kwanyu gwo the andu the magathuka we tigwo we mwega we wika. Be left alone we mwega. We gocio waku niguo ga guteithia. Akiuganie ne kothie ne ngera irio ehe ithe akimwira atiri thie ukarore kana ario athoguo mari oho wega o hamwe na buri ucoke uke unjire kogwo ithe akimutuma kuma gitua bakia Hebroni Yusufu ni akinyire Shekemu na oruraga ku weroine mundu umwe akimuona akimuria atiri niki uracaria nake akimucokeria atiri ndiracaria ario a baba marariithia guku no unjire kuria mari nake mundu ucio akimucokeria atiri nimoimite guku njiguire makiuga ati meguthie Dothani koguo Yusufu agithie gucaria ario a ithe akimakora Dothani tarorai this man by the name Joseph wakati nilikuwa nasoma haya maandiko I saw a very different young man Korea ego tomato agikora ario ithe matirikuo agicemania na mundu. He was so caring, he was so concerned about his brothers. Tukanari he una uru akimuria ario abapa niyo gukite kurora meku akirwo ni chiguire mauma guku no daigwa magweta mathie Dothan nikuo mathie kurithia. Imagine ile mundu ucio ni akiacokire na irio mundu ucio ni akiacokire era ithe dana mona ko umari agithie kuo kumacaria madiko maroiga agithie na agikinya Dothan danogire aigua brothers yake itiri ho. That is mission only the no ginyathi ginya haria brothers yakwa ire reke ngwire ndukana mene mundu to ni akumena. Always stand in for your character. Rugamirira wewe yo. And remember, you represent yourself. Dukana sejia todo dola gini mara sejia. Reke wega waku, ugakumiriria wega ini. Todo mundu agethaga kiria ahada. Never change your character because they are changing. Your character is very important. Your character is what determines. Hey, ndi ugathie wende gucenjia gukorwo we wacenjia o riria gugwethagwo kiria gikuhana. Praise the name of the Lord. Amen. Ugathie gucenjia character na Ngai agwethaga kiria gikuhana hindi iyo. Ndukanarekie kioneki. Kwaga kurekia kioneki niko guteithagia mundu. Kwari muthuri umwe ndi mwega rugano. Haha ni mwega rugano. Kwari muthuri umwe akirwara muno ri arwarire muno ri mwire wake okaga hinya mwire wake okire mugwitwara moko make magithira hinya ando makimenya ni akua makimutwara mocari ri ama mutwarire mocari ri
Muthenya wa mathiko ugikinya urathoma haa maandiko ini hatiri haa hau ndiraria Mamu twara mocari andu ni makimugirire Muthenya wa mathiko no aitha andu kuthini ni eraga ngai ndaguthaitha ndukareke andu aya mathike he hinya tu ya mwe karugano na ndaiguire na no kuigwa ndaiguire ndi na umwe karugano kau he hinya tu ndukareke andu aya mathike masaka ya makireka mathiko magithie na mbere akiigwa ginya ni gwathoma rugano akiigwa ginya mundu mathuraine uria mugathiriria akiigwa vio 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 ndothe ni mathoma rugano akiigwa ndothe ni moigo uria ari mwega na ginya aria mahitanitie ginya ungi wari na mbeca ciake akimugathiriria akiigwa utire mundu withire wa mundu uyu wahuruka no akerawa mwathani ithandukuine ndaguthaitha tu he hinya ndukanareke kioneke praise the name of the Lord akiigwa irima ithandukunira ikurukio rwimbo ni kuri bururi mwega ma nato na araigua akiigwa muhunjia ni oiga riu nie ng'ania ni itua nduite ndigana na thi na ngamenya ni ngeonera munguri na maitho tiri ni ucoke tiri ni kikumba kiria kia mbere gitungu mundu ambaga kuigua pa gikiringa ithandukũ akira mwathani ndaguthaitha ndukareke andu a mathike he moko makwa hinya Jehova guthaitha nduku riri mamenye ndikuite o rimwe Jehova akimuhe hinya agiikia ngundi pa akiringa murengitie ikorau matoro o ndå gwä ciragia nä kä a gwä ka ona wä ithandåkå kä rä a å tegwä ka nä kå rekia rä u å kå iguä te kä ha nä kä Praise the name of the Lord. Amen. Usiachilie maono yako. Na usiache kuwa mtu mzuri. Hata ukisikia wamehama mahali walikuwa nalisha, wafikie mahali wako. Uwaonyeshe I am a different person. Ona huu kanitha ino wa sabia tena wa rumo. Uri ora meka wega, thie na mbere na kumeka wega. Monagie nie na inyue tuli andu ngurani. Nigetha riria Ngai agakwambararia kuige haria, ni makoiga na ni mamundu uyu ari mwega. Ithuĩ nĩ ithuĩ twamũtuĩkagĩra mũũru no arĩ mũndũ mwega. Praise the name of the Lord. Ta niĩ thaa ici ngũtuĩkĩra andũ mũndũ mwega. Bishofu mwega. Ũrathiĩ ũguo. Bishofu ũrahoera andũ othe wega. Mũthenya ũmwe harĩa Ngai akanjoya njigĩrĩre nĩ makoigana nĩ ma gathũngũ arĩ mũndũ mwega. Twamũhũraga nĩ kĩoneki. Twamũhũraga nĩ kĩroto kĩrĩa arotete. Rĩrĩa makinyĩrire rĩ. Makĩrana atĩrĩrĩ ta njethera harĩa mamũikirie irima hau nĩho ndenda kũrĩkia naho makĩrana atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ kwanja merania atĩrĩrĩ there the dreamer is coming nginya o ene nĩ metĩkĩrire nĩ mũroti rĩrĩa mamuonire from afar makiuga and here comes the dreamer praise the name of the Lord ndukana tige reke ona makugwatithanie na magwitanie no ndu ucio roiga tondu muthenya wa mithenya God will cause it to happen praise the name of the Lord amen e, my name is Mama Njeri. Njeri is the next women rep for Nyeri or Nyahu Muranga never belittle your vision and never be distracted from achieving your dreams Praise the name of the Lord. You are the one who knows how you are feeling and feels how you are feeling. Kaithwe turia tukararie uri uraigua. Angikorwo uraigua we mutongu ri turakararia niki. Angikorwo we uraigua ciana iyo ciarite ni akagia mutongoria ri ithwe turakararia niki. Murenda gukararia niki kanitho ni murathime na Ngai awathite uteithagia theni to niguo arenda. Praise the name of the Lord. Murakararia niki. Murakararia niki. Nidona jata.
murakararia niki itea cia ngano ni cia inama kioneki ni giakwa hau akinya gukera mwathani uguo darota reke gukinyanire tondu matirete kiari ni makione ehe atiriri atiriri reke itumurage tumuike irima rimwe ria marima maya makirana atiriri mundu uyu ni atutangire na yoto ici ciake mundu uyu ni atutangire muno noguo aroiga riu ni tumweheriei nigetha atige gutwiraga that is the level ya ndu uria makoragwo mahana andu athiku ici mendaga riria we uri na thina mathina maku mamaheaga gikeno na kugacira gwaku gukamahe kieha. That is the generation that we have. Your pain makes them happy. Your gain makes them sad. Dahoya gayo, agikorokira thimo yaku nikira mahe thina megugitura naguo. Hallelujah. Agikoro kugacira gwaku kora mahe kieha ni megugikaranga nakio. Tondu nduraguwagua. Dakwira we nduracenjia. We we ngia ine aguthie na iguru. The river spirit ni moko ine maku. Nduri hindi ugekirwo ngia river thi we. Na maledia o ekra giari fadi maka yuwa de la igera maka koria neke giari fadi yeta la igera o kamera todo diete oni. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Atine tuki mweheri yei ihi tuki tuwa mwesiri ya mutureine waku ni ando igana mane liri ya wehere ni ando igana mane dago kweheri ya makuwa naga kanitha ini maka yuwa go taheka makuwa naga family ini wa inoka dizeba maka yuwa go kuwa ikaime na haroi ikaime na ruwadu asio e makuona ugitunga ta kanitha ina ni kwenda wendete ine mucheni no yo kitwa bishop mai kaenda yeye ino ri arerugithia arerugithio no ne bishop dugatige never stop because there is somewhere that you are heading mauga ne we hoi that you kiriraga continue praying because your prayers are about to be answered. Amen. Hallelujah. Arahe mami bia mami atumene dukana tige are ukithia aigwa ni arathiete kuona mami ethiithagia kuona mami wiki maita meri nigetha mami ona ithu thatokaga tazutari hakiri dugatige continue seeing your mother continue seeing your father because a blessing is about to happen in your life udosio makogiyagira ikana hinya biu ungikona ndu tahuragwo nduri ndu hana baria edia mugunda biyo ona wahurwo rimwe ukamenyaga kurahurwo kindu kiraruta wira. They don't fight a stagnant person. Ado no mathuire muno mururathi na mbere ngai reke ngwire urothukia njwiri ino rucio uke wenjetwo ngurutu uti mundu ugucugurika no noguo mikometie wega ni mbara kuri amwe to mageragia kuo hayao mekira mageria kumegayania ikarema ikahanere ya junu akwa ena njwiri inya ujunu akwa ne da kinyire njwire inya siroho na to brado kone mwehaha mwehaha mwehaha. Praise the name of the Lord. Junu akwa hana mutwe wa Elias. Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie hii dunia utapatana na vita madhai hii dunia utapatana na vita mingi sana ne gutihura kwa mundu tarekodu ona guku kanitha bare ria ikuo irahurwo mundu wikaga undu kaya wageta kuhurwo niki wairungu kaya mwe guku mageta kuhurwo niki tondu matiri undu mareka hari arugamite gutire mundu na suguri nawe hari arugamite atire mundu na suguri nawe ungiona mundu utamuragwo muno hena undu areka utamuragwo kwaraga kuhurwo brother cia jusufu niki tondu atiri undu irauga makiuga ni tweheriei mundu uyu tumuragei let us kill him we wipe him off the face of the world just because he had a dream. Praise the name of the Lord. Tucoke tuthie tuge ati aritwo ni nyamu ya githaka tukione iroto ciake igatuika atia igwe no iwa hatire kindu kige kirahurwo ati mundu uyu ri ni tumuragei tucoke tuthie baba twire baba atiriri ario ni nyamu tuone kuria cokera hau very important
Tusoke tuthie. Tusoke tuthie. Tuge ati aritwo ni nyamu ya githaka. Eh. Tukione iroto ciake igatuika atia. Igwe. Tukione iroto ciake igatuika ke. Ni tumurage kuria igathi. Tire mundu na thira nawe. Ni kiroto giaku kiramahethi. Tire mundu gutire mundu guthuire we. Gutire mundu wicuguri nawe. No ni metaga komenya. Hari ya kiroto giaku gikomete. Nigetha uragwo na mathima henanie ni andu igana meguku morageiro iroto ciao na kugithi gukihenanio ogetha kiroto giaku kioneke kuria giguthi ni tumuragei andu arioru kiria kimagiaga ni kuria ororetio ni Jehova na tamakanguru undu umwe muthenya muwa mithenya kiroto kiu ukoragwo nakio no gigakinyanira akararia akiroto ngai akamafus mone gwekeka either wende kana duende kiroto ona kingitonyo ku dukana rekie kioneki praise the name of the lord ono giga toni murumegu akwira uraria ta muru mukegu mwire ni sawa ni dathi na githu wathi ni dathi no ndiona kioneki di kurekia kioneki giakwa ona andu magithu atweherere urata ini ona makoreftithie whatsapp group yao mere wega ne ati dathi na kioneki amen. Praise the name of the Lord. Amen. Wega ne ati dathie na kioneki. Uge kaiga to kanithaini umena na kioneki. Jiraga andu atiri. Kirathimo ti hau ri. Kirathimo ni we. A blessing is not the environment. The blessing is you. We ono gitwarwo weroini no uguthegera kuo. We ono gitwarwo buraini no uguthegera kuo. Akoro we mundu wa gucaina ona ngeigwo ndumaine ona kune kuona nyungu no nginya uri caina kindu kiega gitihithikaga mundu mwega ndatoragio. That is the secret of God. Mundu mwega no mwega utayago na ciana ithatu na tondu ngai no we wife material ukahikio nacio ugeragia nginya kwira mundu ucio ndina ciana ithatu akwa ti cia nyoka ciana ugera yakinya komoni andu agiria akwira ndirenda uguo ukamwira ngiri na ihinene ni njega ni cio ndirenda nduire hoete ngai akahe ihi ukamwira takire ciaku ni ciakwa riu ukageria kinya komoiguithia ndagakwenda gakwira wonaga wina ciana ithatu na ndiararira ni ciana tuangiria ciana iria mwĩciragia ndũngĩhikio wĩna cio rĩ nĩ cio ararĩrĩra ngai tiga kũngiria ciana nengera mweke ũyũ njoe ciana icio I beg you I beg ndagũthaitha ũrĩa wakũingatĩte na ciana ithatũ makona wahika na ciana ithatũ tondũ ngai ndacaragia kĩu kĩroneka hau ngai acaragia ũrĩa wĩ thĩiniĩ waku ndahoya ngai harĩa bangĩte gũgũtwara ĩitha metĩkie nĩ kĩoneki kana ti kĩo Jehova agagũtonyia ho. May God take you where you are qualified to go. Ũkona nginya makiuga ngai kai wakĩbathia hana atĩa ahika na ciana ithatũ wakĩbathia ahikire na igĩrĩ ihĩ kwanja wakĩbathia ahikire na igĩrĩ ũyũ tuonaga ta andũ maugaga atĩrĩ kaĩ mũthuri ũcio ahana atĩa arahikia mũndũ wĩna igĩrĩ inyuĩ mũrona ciana no mũthuri aigua gũkũgũrũka ona wakĩbathia oimĩra gũtiramakania ũrĩa andũ mekuga tondũ wĩ ngai ũgarũranagia mandĩ ngai awatũma wendeke ono haketwo ndoro ehana atĩa ngai awatũma ũgucĩrĩrie ono haketwo ndoro ehana atĩa gũtiramakania ndoro ĩrĩa makwakĩte ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ mwega thĩinĩ waku haleluya inyuĩ mũrauga atĩ-inĩ ũyũ arahikia mũndũ ona ciana ngai ithatũ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo gũika ndayonaga anita ma ngai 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 atangĩrehe inyuĩ mũrona anita haha mũkona akĩina haha ũguo nake mũndũ arauga ngai ngai that is an American height ngai arocomora kaũndũ gagũtũma wendwo handũ burani
May an opportunity call. Was your mother got read a mudu hanona? Treda mudu kayaro somona. Pasangina. Unastuka. Utafanya arusi kubwa sana hapa. Hapa. Usijali atishon amekuwa mzee. Ye. Tuoka hatu ina idhuothe. Praise the name of the Lord. What did a Mudu Gayata Korawa Gayriodo? No, those you want a Gatari, Wogatoma Gayaremo, Gaida Magon, you Makiran and Tumurage, to Jocato de Tuerava. Ariyoninyamu, but I want to tell you. Muthenya waku akora gwotari mukinyu gutire undu gatuma makurage muthenya waku age kuotare mukinyu gutire kendo gakuruta theini wangu ndombe ida wakavovoi Lydia Rubeni aiguire uria moigaga agikigeria kumuhonokia akimera atiri rekei tutige kumuraga gatagati gakambia thu ciaku Gai no ya goti gya mudu mwe Waku gato tika munine Gai ne ya goti gya rubeni Waku gato tika orage oyo Gata gata ga kabeo Yeda go haragane Nekore mudu mwa goti go Aki uga tiga ikumuraga There must be somebody Who will salvage the dream Hallelujah Gai no ya goti gya rubeni kabe ine yao Kabeo yuga ane tomu ninei Kabeo yuga ane tomu dikei Gogo kanitha ini adu acio maroiga ni tumweherie hau Jehova no egutigia Rubeni Jehova no egutigia Rubeni ona family ini anyu Jehova no egutigia Rubeni Hallelujah May God bring out a Reuben in every camp of destruction Gayaro tigia Rubeni yuge asa Kiti ni mudu mwega tutiga ikumuraga ona kaba tumwethera ituiro ihuthu no ni tutiga ikumuraga Rubeni akugasha In your financial crisis, Jehovah rogotigeria Reuben. Amen. In your sickness, Jehovah niatigie Reuben. Amen. Ere murimo yo tutigioraga oyo, ere murimo tutikeni noyo. May there be a Reuben in your life. Ore okoiga sha. Tutigai kuraga oyo. Amen. Muikei irima guku beru ini emuoyo. Muikei irima emuoyo. Rubeni oigire oguo o akienda kumuhonokia asoke amucokerie ithe noigua Rubeni endaga amuhonokie amuikie maikio irima ri Rubeni athia mugire amucokerie ithe This is what I want to say today. Ne kore modo gotigara wa gugucokia kuri thoguo. Ne kore modo gotigara wa kugirio kwe. Ne kore modo gotigara wa kugirio sonoke. Jehovah ro kwarahurira Rubeni theini wa muturire waku. Acio ange ni mabangite gikuo, acio ange ni mabangite kukunyamaria, acio ange ni mabangite guthikuhenania. But God will make sure That you have a Reuben in your life. Hallelujah. Kayaro kuhe Rubeni. Maugete wedo getueka Rubeni sania kuga asha. Give him some more time. Rubeni agara ya kuga atia. Mwano niara arota. But let us give him some more time. Oh yes. Adwa mumeda woko uraga. Matiwe kiradhi moge yaku. Nekio kama honoki. Matiwe kiroto ki uraro. Tamare da konina. Nekio magadhi koina mirira kwa oku wage angaragu. And I'm so sure that soon. Adumana teaneri ya kioneki yaku. Nima kame nyakiari yaku mahonokia. Na mago kama shonokete. Mago kama ina meti ya motue. Mago kama gishayaga. Mako ereto tia menyaga. Niuga atoguna. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ehe. Yusufu akinya hali ya aliyo aide mali. Makimuruta nguo yake ile adaya ngenie. Makimuruta nguo ile atumeirwo ni ithe daya. Magishoka makimuoya makimuikia irima irima riagithi makiahuite ma. Magishoka makimuoya makimuikia irima. Riari ria mai ehe. Na riri. Riria mari aga makiona gikundi kia Ismaeli merugendo ini rwa kuma Jiriadi marorete Misiri. Ehe. Gamera siyao ne siya kuwete ido nukiwega o hamwe na oke wa mane mane. Oh yes. Juda agekera aliyo aide atire. Tokuona umidyo oleko.
tuoraga muru wa baba na twaleria kubora haha githo madai wa gucamuka o aria marenda kuraga mwene kioneki no marerana asa ti ati matikora wo moyo wi mwega ni kwenda meda guthukiria ritwa ti ati matikora wo moyo wi ni uri kiguni no kwenda ni mamenyaga atiriri mwana uyu hena ndu aroiga no wiru wito ndungitwitikiria tuikara na mwana uyu andu acio ni mamenyaga Ben ni bishop mwega no wiru ura wi ngoro-ini ciao ndungimareka metikire either metikire kana matigetikire Ruben ni oiga ndikoragwo Ruben ni oiga ni tumutigie Juda nake ni uma na hindi ingi riu nake Juda o kambiria aria oragirwo ri ni anjia ku discuss riu Juda nake akiuga atiriri may God bring confusion in the camp of your enemies. Oh, yes. May God bring confusion in that camp of the enemies. Agekorwa kore mudu oire bisha yaku na niendaga kumitwara kondu nigetho haragane. May there be confusion in that camp. Gaya kire confusion. Makiaje kwena na terere. Judah, the Judah kiwate. Judah agekira ariu aithe atirire. Tukuona umithio uriku. Tukiona umithio uriku. Tuoraga muru wa baba. Tuoraga Bishop Ben tukuona umithio uriku. Tukuona umithio uriku. JCM ngiharagana. Tukuona umithio uriku. Ikombirira ngihera hau. Tukiona umithio uriku. Jehova arotuma. Kabeyo efagete onyamarike. Oh yes. Ne keme uriye ciuria. In Jesus name. May they question themselves. Makurania tiriri. Tukiona umithio uriku. Tungiuraga Jusufu. Lekei tumwendie kuri Ismaeli aya. Lekei twendie mwana uyu. Lekei tutige kumuraga amwe ni muru wa baba. Na tuli a muthiririmo umwe. Ario aithe withirie nake. Ario aithe makiguithania riu tutikumuraga. Leke tumwendie. Let me tell you. Ni arika discussion kara discuss wo. Na gukonie. Riu ni mauma revo ya gukuraga. Riu twathie revo ya gaka. Akeri. Ino ndio njega. Haleluya. Riu revo ya keri tathikiriria iha. Revo riu ni twiguithania tutirakuraga. Ni twiguithania tutirakuraga. That means kioneki kirio wirainini. Oh yes. Kioneki kirio wirainini. Oh yes. Kiroto kirio wirainini. Kiroto kirio ho. Kiroto no igukinyanira. Tareke ine kimwire. Riu twathie revo ya keri. O aria marenda kunjuraga nikioneki ri. O aria marenda kunjuraga nikioneki ri. O aria marenda kunjuraga nikiroto ri. Yacio makineana kuri andu aria mekundwara gatuike kiria ndirenda. Gatuike kiria ndirarotire. Gatuike kiria bathie gutuika. Ni maji ya gucora uria ngutwarwo. Oh yes. Hallelujah. Thosia kwa nesio siye na gari ya kodwara kore ya dere dagodhie. Thosia kwa nesio ikodwara kore ya dere dagodhie. Na hoya Jehova awasio mago sira gira oru makuwae makoneane. Oh yes. Odhie kore wafati gotu yeke. Hallelujah. Hallelujah. Ate makiwa dere here. Ndidai wa kuguru ndai wa lekei tumwendie kuri Ismaeli aya lekei tumwendie kuri Ismaeli aya lekei tutige kumuraga tutikamuraga ni tumwendie amwe ni muru wa baba I na tuli amuthirimo umwe tuli amuthirimo umwe ario aithe ni maji ya ni maji ya to come back to their senses. Gai ne dia kumadirikania uyu ni wanyu niki gai ne arwagirira kirohoto tondu gai ni muhingia wa iroto na niendaga ikinyanire nigetha andu mamuti. Hallelujah. Makira na tere tukumwendia. Makirugamia ndwaria. Riria auri biashara akuma midiani ma hetukagira hau. Eh. Ario aithe makimagucia kuma ire, makimugucia kuma ire irima. I. Makimwendia kuri Ismaeli. Orera. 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 Orai. Ikarai thimu igwa ndenda kuga. Ah, ni ndaigwa gwakana. Reke nguire reke ndimuhirugano. Tathikiriria ya. Inywe mutiranyi twarenda kuga. Listen to what I want to say. Listen to what I want to say. O aria moigaga mamurage. Nio megutamburukia moko mao. Irima riria mamuingitie. Nio. Hallelujah. Oh, aria mamwe ile makemwe kia irima ri.
Reke ngwire riri ugaicho irima ugetikira guthie kuona iroto ciaku dukana tiga iroto rereine dukana tiga iroto mucie dukana matigire kioneki na dukana tiganerie tondu ni marega. Oh yes. Kireria no museke no goku no museke no museke oh no no mo oka ukasami ukamathai let me show it by action. Oh, yes. This is what is happening in your life. Oh, neguo gogo thie. Oka hasami. Ah, yoyo Ruben. Yoyo Judah. Yaya. Nimatho yoyo Joseph. Ah. Let me show you by action. Reke ndimuonie na ciiko. Uria Ngai anyamaroraga mwene kiroto. Uria Ngai arutaga mwene kiroto thina-ini. Make muoya ukai mumwe. Makioya mrua nyina oya makemumena ni ndo akioneki muikie irima oyai mwanake muikie irima muikie irima mageikia mrua nyina irima magicoka magicoka makiona ndo mokete mathiaga kuura biashara magicoka oene makira na terere totibatie komuraga leke tothie tumurute irima o aria mafangete komuraga nio maramuruta irima. Magesoka ho magesoka ho magethie makemuruta irima o aria mafanga oru. Hallelujah. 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 Hey. This is my prophecy to you. Gatagate kadu aria mage gutaithia. Ni andu aria mana rega uhoro waku. Gatagate kadu aria mage gutaithia. Ni aria mana rega gutaithia mbere. Jehova ni gutaithia. Kiroto na kioneki. Hallelujah. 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 Urohono kioneka be. Amen. Urohono kioneka be. Iri eta kwendaga. Iri aragia uru waku. Jehova aroreka. Oene. Maina merere. Na toko koruta. Maina merere. Makwere atere. Aleluya. Titawe okua. Aleluya. Aleluya. Aria mahakete ndoro thaici. Aria mahakete ndoro thaici. No meko ndeithia gucaina. No meko ndeithia gucaina. No meko ndeithia gucaina. No meko ndeithia gucaina. Iroiga atiriri. O acio mendaga othire. Nio megutuika kihumo giaku gutura muo. Hallelujah. Hallelujah. Aga gwere. Nie makenjikia. Irima. Binaina merera. Nie makenjike irima dinaina merera. No mayoga konduta. Konyina merera. Gokwa bia hau. Konyina merera. Gokwa bia hau. Urenda kiroto giaku gikinyanire. Nigetha tugakoina merera. Reke ngwire. Makanyina merera deirima. Oh yes. Hallelujah. Makanyina merera deirima. Tathikiriria ha. Moigire maugire matikanyina merera. Kiona kiria gwa kia gitikahinge. Reina merera yao ria mbere. Hallelujah. Reina merera yao ria mbere. Ni makenduta irima. Tondu mutigiruta irima murugamite. No nginya moina merere. Nigetha mundute. Gaterere, maugira matigako inamerera. We kiroto ine, magako inamerera, magikuhonoki. Hallelujah. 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 Reina merera ria ria mbere. Maina merere makimuruta irima. I want to tell you this. Ni moe ni ure kioneki. Niguo. Ni moe ni ure iroto. No reke ngwire. Kuinamerera kwao kwa mbere, magako inamerera withina ini. Hallelujah. Hallelujah. Oh, akureheri thina. Oh, akureheri thina. No magakuruta thina ini. Oh yes. Oh, akureheri ruo. No magagucomora ruo ini. Na to gucomora magagucomora. Magakuruta irima. Hallelujah. Tathikiriria haha Ngai wa matuini. Kejugire haha ni getha munyite. Rera kuga atiriri. Tamaka aria maguikite irima. Ai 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 ai.
gugate ya igai aria maguikite irima tathikireria ni makoina merera makuruta irima macoka makuruta irima ri tamakamatiga kuruta irima makoigethi magakuruta irima makoigirire ngamera ine ayayayaya magakuruta irima magakuruta irima makoigirire ngamera ine makoina makoigirire ngamera ine uguo nigetha uthie ugatuike kiria marahuraga haleluya Rarutu oigothe. Rarutu oigothe. Urarutu ayayaya. Tauga ate. Makimwendia kuri Ismaeli. Icuje cia fedha mirongo iri. Nao makimukua. Makimutwara Misri. Nao makimukua. Makimutwara Misri. Ndenda kuga atiriri. Tho cia kioneki giakwa. Nocio ikungua taruo muthe megwetereire othe tuke turumane kanithaini uyu megwetereire othe tuke tucambanie kanithaini uyu ni twamonia tutihana guo thaici turaria na inywe ni kuri mundu utaratuwe umuthe ni ekwendaga gutumenya ni kuri mundu utaratuwe umuthe ni ekwendaga gutumenya na ni undu wa kwenda gutumenya ni aiguo horo ria mwega wa ngai haleluya Kuna mtu ameingia Facebook leo ili afuate aone JCM ni nini hii. Kuri andu mataratu Dhosito siatokuwa. Siato introduce kuri andu ageni. Dhosito siatokuwa. Siato menyithania na andu ero. Reke ngwire hari ugabangirwo guthira ni muoyo waku ugakorwo. Haleluya. Haleluya. Leo niko na washirika wapya. Kwa sababu ya adui. Damuda idado siakwa. Mutigatige ndamutha ithatho ciakioneki giki mutigatige o muthenya ni turamenywa ni mundu mweru maranjikirite nginya ngathetine na nie ndire muteti na nie ndiuikaine ni kuri mundu njui thaici haleluya kuna mtu leo ndio ameingia Facebook mara ya kwanza afuate aone JCM ni nini you have introduced us Amen. To new friends ne twagiara ata ero tondu ni mona uria twikaga ni mona tutithahagia kigongona ni mona ni twendete ngai ni mona ni tuhoyaga ndaira ngai atiriri aria magakugucia irima matigakugucie makuigethi ni makugucie makuigirire barathi ya gugutwara kuri ubatie guthi haleluya Thank you, Jesus. Makimuigiri la baradhini. Eke horo. Emurore tie misri. Tadikireri ya idemure shugo siya hinya siya na siya gai. Kou watu aro misri. Donatu aro wogukua. Kou watu aro misri. Donatu aro wokore adena. Kou watu aro misri. Tamakawadhi ya gotu eka mudhamaki. Tamakawadhi ya kome nyara furori mogima. Kereo tatu eke ile kwanyu. Vio tuwe kere kou watu aro. Kereo tatu eke ile kwanyu. Vio tuwe kere kou watu aro. Kereo tatu eke ile guito. Gotu eke laro ilo eno. Haleluya. Nona ko misiri watu aliru. Donathi ti agwetigira guthie misiri. Asa ti agwetigira guthie misiri. Kiri otegweka ndugatigana na kiroto giaku. Thie na mbere na kurota. Ona we barathi iguru. Thie na mbere na kwira andu aya. Nie mwandwara na guko na ndiratigete ndarotera gwitu. Kiroto ndwagitiga kwanyu. Kiroto giaku urathie nakio. Don't abandon your dreams. Enda na maono yako misiri. Thie na kiroto. Na reke ngwire. Mwene kiroto akahonokio ni kiroto. Nona riria makinyire misiri. Riria makinyire misiri. Muthamaki wa kou akirota. Arota akiuria atiriri. Nie ni ndotete. Niki gikuhonokia. Kiroto giki ri tathikiriria mwene iroto ona kurutwo jera karutwo ni kiroto riria makinyire kuria Jusufu ni ikirio jera riria ikirio jera akirota kiroto na nigetha ngai amuonie kiroto giaku ndina bata nakio muthamaki akirota ugituika mundu ukihota gutaura kiroto ni uri okoragwo na iroto haleluya akirutwo jera akirwo kiroto giki ndotete urona atia akira muthamaki thikireria bururi uyu ni ukugia ngaragu ni ukugia ngaragu
niguo kiroto kiroiga non togethera irio tuige makumbi kiroto giki no kyage gukinyanira muthamaki wa misiri akimwira atiriri kuma omuthi niwe daiga in charge ya makumbi maya hallelujah ya ikumbiriria hallelujah ya ikumbiriria modo wa the we kiroto daikaraga kuraya na ikumbi hallelujah modo wa e kiroto no kinya igwa handu na ikumbi ma bishop gathungu ni ari kiroto na ni kiena ikumbi haria modo wa the we kiroto aikaraga hakue na ikumbi akero atiriri tweka muikaria wa ikumbi riri no kuora njira uhoro wa irio ri ucokaniririe hallelujah mareke kwire mudu kuma githomo giki atagarurite meciri akero thikiriria ikumbi riria niwe danengera we uthi uri ikaria ikumbi riria ucoke ungania irio ungania irio bururi uria Yusuf aumire ri ukigia ngaragu ukigia wagia ngaragu ri ithe agita ariu anyina akimoria kamuri akigu atia mucokanire haha nikita irimu mutithie mugetha irio kuria iri makiuga ni twerwo irio itigarire bururi wa misi hallelujah irio itigarire bururi wa misiri no wikou no wikou no wikou uria mwekire atia no ikarete ikumbi no ikarete ikumbi Yusufu nia ahotu nia ahotu aria mahurire ni ahotu aria manyigatire ni ahotu ene kuhura kiroto ayayayaya rekai temwire makirwo ni ithe kamuri akigua atia mwacokanira haha tukue ni ngaragu ono merire ithe bururi uri utigarite irio witagwo misiri makirwo ni ithe tumai rugendo muthie bururi ucio ndenda pastor frank turikie na riri na haria mathire magikora Yusuf hallelujah